Idari othe wejoba thikereria Saimo Nyamburu na Kata omuka na gini mutiari horo ucio wikiria ucio aragia kura kwa kameme uthekaga ithio murari horo wake ni ucio ndimuita ruhiro akwo ndimuyu ya gurutere ona coga thiri agasaifo tuoyo kamago mutwari horo wa mundu itoi ukagwa mundu igati hiyo tiwe agwe atiriri riu ri wakiuga tiwe wendo uyu kimuonete hana ugu arikitie kuona mbeca arikitie kuona mbeca nie ndirakuhitha no uyu ugu aramuona nona mbica ino ona hureirwo ha uni murango-ini eti murango-ini yes guku ni kwaraire na twarire nake ari mundu wa mine ui kaso le to leini ati Goyoro adu magoyo wega muno mundu akira kaiga ati u Kibani uria koni mani kana uriku ucio nduire kimwe wega biu by the way yes na ri ngiri akwa 400 ndamuna ile ogwo ajetetie ani konire ogwo koni koni na matwatindanagia nakio ni ndeto ciake iratigania nacio na ta imagine mabio bio mamundu ucio manadigo kuhitha haria keno keno ne keno aikari hau andikitwo kwa mundu arithagia ngurwe hau tamakani ajeria thie Dubai yes na mundu ucio keno akirithia ngurwe ni twacemania nake akinunga ngurwe ngimaka ndimuyu ucio ni koni wenda gatinda gikwariria yes ndio wikara waje kara gukimethio niki atari kuria indo cia andu arita indo cia andu pure proper ni ndienda guhoro wake ni by the way ndi ori wan kaundu igwite he mundu ungi ona tiwe ndamui anda kui ona matire monana yes andu matui muno muno ukigwa mundu akira kaiga ati muga ati cio no etiga ati no agatundu muhenagio guku inyu muhenagio go mwiroreire ati no agatundu inyu na inyu mba kai mukihenagio muhenagio biu no ati gatundu ni ona to mukimakia biu by the way ati no gatundu kariku ucio katari kugweta agwetaga gatundu to ni kuri andu ao ku no we tu aku acha we tu kuna ciarirwo ku ona ukienda kumurio muri mundu andu hau hao uigwenda moi no anyahururu no ndenda kugweta nyahururu muno ni undu wa ficanga nego taiki Anu moyo hobada to cia ndu muno ndagwirire atiriri no wigwe ndeto cia kuciario wigwe ciario ukire yes wetige wambe uthio haria wirore riu wirore ka niwe wiurie ka niwe wika maundu macio marerwo hau yes tondu guys have a lot for you mangi ona utoi mangi mundu no kuona kuonire either mwacemanitie nake kiravu kana kuria mwacemanitie nake ona kana kanitha-ini kana function fulani na kuma hindi yo ri ni enda ku fill those empty spaces gukiurio ona tandu ringi andu anduthi maikarite hamwe ukagwa mundu aigati kai njamba icio mane ciekenagirai ukagwa mwange ndocio ni wira ndocio mathina maria makona moreka nguteithie ngwire aturiaki Wana makazi ba aje makona makazi ba proper magicomo kazurio na matakera nagiria mundu akaragwa ngirite mundu agithie ko gikaje kohoria bara cia gwake ke ngwire ni ndana mona nginya kuria megithi-ini koretwo nao by the way tukoretwo nao acio no kwaria maragia acio ni kuhita ngima ndiri undu ungi marikia hau mathina makona mathina ta ithui by the way ai ucio mwere ucio aragia igwa ngaria bi ucio igwa witagwe man Saimo ni twaikara nake ka wagware adari ho video yake na raturendaga I was there yes dari hau by the way dari hau ono cio amuoyaga ngiri my cousin cio amuoyaga video ni kwenda kuhe namba yake o confirm ucio ni my cousin na turagatwira mundu ucio ni tuhu ona ndarire mbeca imwe ciake atura na mbia na magitheka ku atara matuhinyereirie thiini wa bururi uyu tonio mararia mbeca akiro matumaga nginya maguta maice oi
Kuria kwa moto kwa maguta. Ndio ngeje dikiri. Aya wetiga kama urakiuga ndige nduthio murie nduthio hao marutaga wira makoragwo hau thi by the tathie ye by the kira ke ngutaithie ngwire no na kengei atana tuo pasta ndamutwaragia ngongo by the way ndamukua kumusafirisha utuku nadu agwire zabagio mundu cio matako moy uthikagiriria tandu ari angi ti mwasavaria ara gwe aigwa kwanyu ni kiri ari aigwa kwanyu ni kuria mukoro-ini ri na we no ahari akiri ari etagwa takaratina mathira wa mathira na mathikire githurai we ukaigua ati pani jamba icio ciekenagira ukaigua mwene ya gwitu by the way na ndeinukaga turiganetie migundo no migundo athanda uri eso nda muria kana ndigita kumuona njane kumuona Pangararia diriri niki anaga kuinuka niki ucio ndu yakoragwo wanted no wanted by the way ko akora wanted ginya sibo ne amwethaga magure ati na riuma kira uka kumunyitira kiria niki ndui riu ri macira mana kuu ri matigirehwo gu nduki marehe Nairobi riu etagirirwa inuke riu etagirirwa ketia nake ni uhigire ainuke nake akiuhiga ndainuka ari agwekirite iko vya kia nduthi Abia ngwegete ko vya kianduthi. Koko wanted by the way. Yes. Na gweci ana ikyo. Ithatu. Cie maguru ta make. Na icio ona kimuge tumikimwe kire tumaga kuinuka. Eni. Ni ciana tondu ginya ni athitangitwo waci wa kire house. No na form 4. Form 4 atagikeire thukuru. Ekeire mucii. Form 4 akeire mucii. Ni kuingatwo. Tondu kuingatwo. Eni tondu riri agithondekete ndugu na mwarimu. Cia ndu giturai. What am I? Ai. Ale mundu akuikoretwo ini. Baba wa wetagwo nganga. Baba wa. Wetagwo nganga by the way. Na in fact like go irio no ngai. Ona tungiria bari imwe. Baba no kuria guka regire. Baba aikanie gwitu. No ogua tu naguo wathire. Tungirana ni andu oru. Moe kaide muno gicagi. Ocio ne kakara mahuraga ku. Atiko no ndungi by the way. Ne kakara no na guko nguo ground ri. Ai ni toho. Maundu ni different. Ego yoro. Atiko menya ndeto cia mundu na reke kuigua akiwarie ona ungiciario na mwarie na uciaririo ku. Ucio ti undu wa gutuma nteru ucio wambe kwati kuuria niki maraugire. Thie ari ore wothe ukwenda. Ugo ore wothe ukwenda we gutire mundu urakuria. Tondu riu ndungithie kanwa ka mundu kumwira akirete ndakarute ndeto icio. Kema tari. Aha, gatiagaga wakuga. Atiagaga mata gatiagaga wakuga. Uigua na ukuguo we. Maundu mari ithuĩ tũiguagĩra ri mundu akore ndirakeiguire ng'ania kana ndirakiandu ndaigua kwerwo na eni aya mona he mundu etagwo ria etagwo atia ndeto cia andu ciaragio by the way na andu makorwo ndimenyaga kĩrĩa gĩkoragwo na thĩna na andu makoragwo na problem andu makoragwo na gathĩna makoragwo menako no either nitaga sickness kana kaundu keho kana ikorwo ngai entertainment mugakora ati muikarite hamwe ni ithaa rĩanyu rĩa entertainment iwa mundu by the aruta kiundu naku kuri atiriri murona ati uhoro wa Jirongo uyu Jirongo maona atia Azimio kana Okai kana kumurona te naku uwe mukamundu gakira kaiga atiri oya ndari kundu angithie oya ndi moyo ona yuka gwetwo Jirongo akangwire ni ndamurutagira wira haria wa ithaka nona ithaka hau ni ari kafamu ari nako hau no ucio reke nguteithie ngwire x kwaja riu ngiyaga ima agokira nduthine ago tia to nduthi ndi agokira araikarite ndio kwa muingi agokira akanyitia cuka yego ugu kandi muhe uhoro ucio apo
mundu tari respect na family yake ri how next ko ngiri ai ni ndimurutire wira miaka iyo 3 gwake mucie gwake ani bure kabisa bure kabisa riu retanjira atiriri mundu not yatwetwo nake ri na riu tha ici ri ni mundu wina macira ri tanjira na kono weri wa boy twari horo ama biuri na not iretanio na weri aicio ngiri uri aza Tika ndakwira ni gute ati kindu ararehe by the basket there is nothing by ni tiga oguo ona handu ari ni ndingeikia kura ndingeikia kura ni matumia kenda na nuthu taruka ukagetia ki maga goire azabi amudo tutapowi oka okoria tiriri weta kagwa mundu akira kaiga tiriri kama abawiga indo icio thi ojere atiriri we no weta wega ni ngene ni uko arugamire kiama kia Ford Kenya nona mwaka wa 2003 nona hali gam na murutagira wira gwake othe marutagira kwa mundu ucio ango gutingira guo akagwire naguo gutikorajukaga ni yete ngui ai no nginya korwo ni yete mundu ucio ni muici akiyete buraithi yakwa gwire yete buraithi yakwa ani akagwire kama liende ko ai mundu ucio ni mini muno ai mundu ucio ni mini very mean ndi ndona mundu ta ucio no imagine mundu ucio ni acomokaga rucini agoka na baru cia thenge na kuri hau ithu tukirimira mahwa hau na ndangikuhe ucio ni mundu kana ni nyamu amara kagore na go gutiakaga jaje ni aringaringago nyeti kwirwo maya makwa ajira dirisa ine ndeku gutamarutaga gutamarutaga atete gwire ndo ciaku ara mwana ikarania na obroti ugakorwo ati ni moyo ni Kata kana no mari Saimo mekago ucio ndi muyo taruhiro wakwa toika twaturaga nake ai hau ri ai watiri undu mungi horo wa mundu ucio ndi moyo ya komaraga da muregire by the ni ndakana migendere yake ri yani ndi akunduranira gwire ai karana virus ya mundu icio nguru tindaga ati we ndukaruta wira ni undu wa virus nguru cia mundu iria wina cio mundu we ciake ni cia cinirwo ciothe nega ni entertainment ikoragwo sawa no kongerera maheni tondu maheni maiko me maingi indo riu ndetona cio itigiaga cama maheni Mucene nduri cama tondu utari na maheni maingi ukira ndeto ici ciama ukira mundu agutha guthongo ukamenya macio nimo agaithia ri Tito wa cai wa Marigiti ndageithika muno Tito ngarori ati koguo na cianyu no ciaragio njuru njugaga no ciakwa ciaragio wakirakario ni Tito kana rakare eke andu marie na marie pio andu matire itheru na kwaria ndeto ciene kagotho wa hardware wa handege ti wa handege asante sana thank you akakurikanya kwa watatu batana na story na kushia ati ni moyo wega ni ndoria ni ndi moyo wega twakora ni nake twaturaga nake ti dawe ni moyo wega muno ni moyo guo ndi moyo taruhiruru rwakwa twaikaraga nake ni moyo wega muno mbroti no na mbroti ndaikaraga na mutumia wake ri na gwita mutumia wiho wa kuria witagwo Zambia wendirie ng'ombe ya muthuri wake ndio gwite horo cio ndai wira wake yureta ku social media ucia kirimuka ari muka ucio ndi mwega muno muno na umenye mutumia ucio wake maitia mariekire ndia ng'ombe ori ndirie ng'ombe ori no menya mbeca icio
acokire kurira haria hetagwo kahawesti no hwaririire yes aturaga nywa thubu angamira hau arugagwo ni mwanake wiho hetagwo ndani wangamira yes angirwa tiri mundu mukanywa thubu angamira agekete anaguo ndimwe wega muno mundu ucio nacoka uma hau ri matigara mutumia ucio wa Zambia ri acokire akihikia mujaruo yes mujaruo wagiraga thamaki kuma riri kuria ruguru kethumo agoka nacio nwamenya maciendagia haria zima manire haria kurigania na kano pau thitha kano peri niho mendagia handu haendagia thamaki nyingi muno hau munjaruo ucio agia mbia ri akimute ithindo kuona yes ti wagicokire guthie ukiitira kuria kwa ugicaki ala ndo Kata ala ya na ri ago ndo mutikire gaine acoka kugatiri agoka gatagatini agoka kuigatiri no ni hala tworanirwo nake ri no kindu 10 years ago kuma kindu 10 years ago hau no itamuonete ndimuonete koguo ri ndingihota kuga wega kuria akoragwo